Mwangi, ndagĩtarĩ Moses Mwangi nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa virus na njanjo, na nĩ tũkwarĩtie tũgĩkiria ndakorwo ndakwĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩmũria ũhoro wa mũndũ ũrongithia. Ndona ciũria nyingĩ mũno cia andũ marongithia. Mũndũ ũrongithia no aheo njanjo, na hihi he ihinda rĩrĩa mũndũ angĩtiga kuongithia kana angĩkorwo ongithĩtie aheo kana ndakaheo? Kuma rĩrĩa rĩu njanjo ici ciokire, nĩ tũthiĩ tũmenyete maũndũ maingĩ. Kĩũria kĩu nĩ wanjũrĩtie rĩngĩ rĩrĩa ndarĩ gũkũ, na ngĩkwĩra ũrĩa ndakwĩrire ũmũthĩ. Nĩ tũĩ atĩ njanjo ndĩngĩ affect mwana ũronga. Ah, tondũ wona waheo njanjo ũkũruta antibodies, ũkũruta immunity, na ndũrĩ na kĩndũ ũngĩhe mwana. Koguo mũndũ ũrongithia no aheo njanjo, yeah. Koguo no aheo? No aheo. Akĩongithia? No aheo. Na angĩkorwo nĩ hĩndĩ aranjia, nĩ aragĩria mwana kana? Mũndũ ũrongithia no aheo njanjo. Koguo ndĩrĩ na thĩna? Ndĩrĩ na thĩna. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũramakĩtie andũ aingĩ mũno, no rĩu mũrathiĩ mũgĩkaga mothuthuria, rĩu mũgathiĩ mũkĩmenyaga atĩ kana kwĩna kĩndũ kĩna ũgwati kana gĩtarĩ. Ũrĩa twĩkaga rĩ, twendaga kũhũthĩra evidence ya maũndũ. Rĩrĩa twathondekire njanjo na rĩrĩa ona virus ĩno yokire rĩ, tũtiamĩũĩ wega. Rĩu nĩ tũthiĩte tũkamĩmenya. Ah, nĩ ũkũririkana we ona andũ arĩa makuire kabere ũrĩa mathikagwo, kũrĩ mathikagwo ũtukũ, ona andũ matietĩkĩragĩrio kũingĩra ho. Nĩ ũkũririkana? Ĩĩ, kwanja rĩa mbere. Kĩũndũ kĩu tondũ tũtiamenyete, no rĩu nĩ tũĩ atĩ mũndũ mũkuũ rĩ, ndangĩhota gũtambia virus. Mũndũ ũrĩa ũngĩtambia virus nĩ mũndũ ũrĩa ũraria tani. Koguo thikũ ici rĩ, ona mũndũ akue nĩ ũndũ wa COVID rĩ, no tũrathĩrĩra protocol cigana ũna, no tũtiroiga atĩ andũ matigathiĩ mathiko. So similarly nĩ tũĩ atĩ njanjo ndĩrĩ na harm harĩ mwana ũronga. Ah, hatirĩ ũndũ nyina wa kana angĩgwatia, angĩthũkia kana gake tondũ nĩ aheo njanjo. Yes. Na reke ndĩyũrie atĩrĩrĩ, na gĩkĩ nĩ kĩũria andũ marathiĩ makĩũragia, herd immunity. He tũraria ũhoro wa, nĩ ndĩronire atĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, ta rĩu thirikari ĩraigire ĩrenda ĩhe andũ 10,000,000 gwĩkinyĩria Dithemba. 10,000,000 no citeithie kũgĩa na herd immunity? Population ya Kenya rĩ, tũrĩ andũ hakuhĩ 50 million, nĩguo? Ĩĩ. Tũrĩ andũ hakuhĩ 50 million. Na rĩu tũrĩ andũ hakuhĩ 50 million rĩ, andũ arĩa mena risk nene ya kũrwara mũno na kana kũragwo nĩ COVID rĩ, nĩ andũ arĩa akũrũ. Ah, ciana cia thĩ wa mĩaka 18 rĩ, risk yao kũrwara seriously mũrimũ wa COVID rĩ, Ũndũ atĩ nginya agĩkoma thibitarĩ? Nĩ nini mũno. Na nĩkĩo ona tũtekire research ya kũheana njanjo harĩ ciana, onakorwo kwĩ mabũrũri mambĩrĩirie kũhe ciana kuma 12 years gũthiĩ na igũrũ. No nĩ ũrĩa gũkĩragwo, ũngĩgĩtonga rĩ. Nĩ wega. But seriously risk ya ciana kũrwara COVID nĩ nini mũno. So ngwendaga kuga herd immunity nĩ kĩ? Herd immunity rĩ, for example, nĩ tuge haha tũrĩ andũ 100, mũndũ ũgwĩtwo Njoroge. Yes, nĩndĩragũthikĩrĩria. Ah, andũ 70 rĩ, makorwo nĩ mahetwo njanjo. Nĩ aigana matahetwo? Nĩ 30. Nĩ andũ 30. Ũrĩa tũgũkorwo tũikarĩte haha rĩ, randomly rĩ, mũndũ aingĩre harĩa wĩna COVID oke akorore, koguo arekererie virus ya kĩ? Ya COVID. Probability ya kanyamũ kau ga COVID kũhutia andũ aya matarĩ ahe njanjo 30 rĩ, vis-a-vis kũhutia andũ aya 70 rĩ, nĩ ũkuona andũ aya 70 nĩo mekũhutio mũno gũkĩra andũ aya kĩ 30. No tondũ nĩ ahe njanjo rĩ, kanyamũ kau gatikũrĩ ũndũ gekũmeka nao, koguo matigũ transmit kũrĩ andũ aya 30. Koguo andũ aya 70 rĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mahetwo njanjo rĩ, aya 30 rĩ, nĩ marigĩrĩirio nĩ andũ aya 70. Ĩyo nĩyo twĩtaga herd immunity. Herd nĩ herd. Rũru. Rũru. Rĩu rũru, thĩinĩ wa rũru tũngĩkorwo nĩ tũrigĩrĩirie andũ aingĩ na arĩa matigarĩte nĩ anini, acio anini nĩ marigagĩrĩrio kũnyitwo nĩ mũrimũ tondũ probability ya kavirus kau kũmahutia ke thĩ mũno. So what does that mean? Mũrimũ wa polio, for example, nĩgetha ũkinye herd immunity wagĩrĩirwo nĩ kũheana njanjo makĩria ya 85% ya ciana. Ũngĩkorwo nĩ ũkinyĩtie 85%, ndũkuona mũrimũ wa polio. Mũrimũ wa COVID rĩ, tũtirĩ tũramenya herd immunity ũgũkinya. wa wa wakinya percentage ĩigana atĩa ya kũhe andũ njanjo. No mabũrũri marĩa maheanĩte njanjo ta UK magakĩria 70%, nĩ tũrathiĩ tuonete mũrimũ ũcio ũthiĩte thĩ nginya tũkaga mũrimũ. So Kenya tũheanĩte njanjo milioni 1 handũ 50 million. Ona nĩ tuge nĩ tũkĩgĩa na njanjo 10 million, na icio cia Johnson ko no ciũke, cio nĩ njega tondũ nĩ njanjo ĩmwe. Koguo acio nĩ andũ 10 million. Andũ 10 million handũ ha 50 million rĩ, ndũrĩ ũrakinya percentage nene tũngiuga wĩna herd immunity. No korwo no ũhe andũ angĩ ta 20 million ũguo rĩ, ũkinyie 30 million rĩ, nĩ ũhete andũ 30 million rĩ. Na tondũ tugire andũ arĩa ahote mũno kana mangĩhotwo mũno nĩ COVID nĩ andũ matarĩ ciana rĩ, in my view tũngĩkinyia 30 million Kenyans mahetwo njanjo, no tuge nĩ tũkuhĩrĩirie gũkinya herd immunity na no tũhingũre bũrũri ta ũrĩa mabũrũri mangĩ marakinyĩrwo. No 10 million doses na arĩ koma no ciũke. Cingĩteithia mũno. Cingĩteithia mũno. Haya, no tutukanie njanjo, no tutukanie tarĩu AstraZeneca na Johnson it, kana no tutukanie AstraZeneca na Pfizer? No tutukanie, angĩkorwo wahetwo rĩngĩ AstraZeneca ya mbere, no ũheo mũthemba ũngĩ ya kerĩ? Rĩu harĩa tũrĩ rĩ, nĩ tuge atĩrĩrĩ, twĩna research yonanĩtie atĩrĩrĩ, no ũheo njanjo ya AstraZeneca na ũcoke ũheo njanjo ya Pfizer. Research Ũtukanie. Ĩyo, ũtukanie. Yes. Rĩu mũtukanio wa AstraZeneca na Pfizer kwĩna evidence atĩ no ũtukanie. Twĩna research. Tũtirĩ na research ĩronania mũtukanio wa njanjo ingĩ, but theoretically, from an immunological perspective, ko no tũhũthĩre theory tũtekũhũthĩra evidence rĩ, hatirĩ harm ĩngĩũka na gũtukania. In fact, nĩ possible ũngĩambĩrĩria na ĩmwe ũheane ĩyo ĩngĩ rĩ, wahota kũgĩa na immunity ona nena nene gũkĩra ũrũmĩrĩirie cierĩ. No tũtarĩ na evidence tũtingĩ recommend. But today mabũrũri marĩa mena access kana mena njanjo icio cierĩ ya Pfizer na ya AstraZeneca nĩ maratukania matarĩ na any problem. Koguo hau niho tũkinyĩte. But still today recommendation ĩrĩa ĩho ya bata na ĩna evidence njega nĩ atĩ wambĩrĩria na njanjo ĩmwe, ũrĩkie na njanjo ĩyo ĩngĩ. No ũngĩkĩaga ĩyo ĩngĩ rĩ, na ũkorwo wĩna ĩngĩ different rĩ, no harm. Haya, ĩ mũndũ wĩna HIV, mũndũ wĩna HIV AIDS, mũndũ wĩna mũrimũ wa HIV AIDS no athecwo njanjo ĩno? Ta rĩu he mwoyo na njĩra ena 55, ena mĩaka 55 na nĩ araigua guoya, ona ndarĩ athecwo na ĩmwe. Rĩu rĩ, mũndũ wĩna HIV rĩ, mũndũ wĩna cancer rĩ, mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari rĩ, mũndũ wĩna mũrimũ ũngĩ mwĩrĩ wake ũrarũa naguo rĩ, nginya asthma, nginya asthma rĩ, mũndũ ũcio angĩnyitwo nĩ COVID no ĩmũrũnde raithi gũkĩra mũndũ ũtarĩ na mũrimũ. Koguo mũndũ wĩna HIV ena advantage angĩheo njanjo ya COVID-19 tondũ nĩ ĩkũmũrigĩrĩria. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩna mbara rĩ, nĩ ndarĩ haha hĩndĩ ĩngĩ ngiuga atĩrĩrĩ, ĩtũ assume atĩ Kenya ĩna mbara ĩrarũa na Somalia, no ira thigari citũ ciĩ nĩ kwa assume twĩ mbara-inĩ, nĩ twatũma thigari citũ kũ kũrĩa border-inĩ ya Somalia, tũcoke tũtharĩkĩrwo nĩ Uganda, rĩu nĩ wamenya nĩ twatuĩka weak. Tondũ ũrahũra na kũrĩa na gũkũ thutha nĩ ũratheca thecwo mũgongo. Exactly. So mũndũ wĩna mũrimũ, thigari ciake nĩ irarũa na mũrimũ ũcio, acoke anyitwo nĩ COVID, rĩu thigari imwe citige kũrũa na HIV ciambĩrĩrie kũrũa na COVID, mũndũ ũcio nĩ ekũhota hotwo na ihenya. So ĩtĩkĩrwo heo njanjo nĩgetha at least ũrigĩrĩrie mũrimũ wako wa COVID, tondũ rĩrĩa tũkagĩa njanjo ya HIV rĩ, nĩ tũgakena mũno. He gatawa karacario mũno nduka-inĩ gaka gakaretwo ivermectin. Ivermectin. Ivermectin nĩ kahonagia COVID? Kwĩna andũ makoretwo makĩhũthĩra ivermectin thĩinĩ wa mabũrũri maingĩ, na andũ makoiga ĩ mũndũ nĩ arahona kana ciathire ciaikũrũkire, no tũtirĩ na tũtirĩ tũragĩa na evidence. Ũira. Tũtirĩ tũragĩa na ũira, na thĩinĩ wa medicine tũtingĩ recommend kĩndũ tũtageretie, kĩndũ gĩta subjectĩtwo kĩndũ twĩtaga clinical trial. Clinical trial ĩrũmĩrĩire protocol ĩrĩa ĩngĩtũhe evidence biũ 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 atĩ ndawa ĩyo nĩ ĩraruta wĩra. No rĩrĩ, gũthiaga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkorwo nĩ arwara COVID na nĩ aroneka nĩ mũrwaru rĩ, ũmũthĩ twĩna ndawa ĩmwe tũĩ ĩrateithia mũno ĩtagwo dexamethasone. Dexamethasone. Mũndũ wĩ ICU, wĩ thĩinĩ wa oxygen, ahetwo dexamethasone, nĩrahonokia ikuũ 40 to 50%. Ĩyo nĩ tũĩ nĩraruta wĩra. Kwĩna ndawa ingĩ marĩgĩtarĩ marageria, tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũndũ gũtwarwo nĩ rũĩ rĩ, egwatagia marere. O kanyamũ karĩa ũngĩnyitĩrĩra gakũhonokie rĩ. So for that reason ivermectin nĩrahũthahũthĩrwo, no tũtirĩ na evidence, koguo tũtingĩngiuga atĩ nĩraruta wĩra kana ndĩraruta wĩra. At the same time, ndagĩtarĩ ũkwenda kũhũthĩra ndangĩgirio nĩ mũndũ kũhũthĩra, so to speak, no hatirĩ na evidence. Evidence. Yeah. Haya, tũkwarĩtie ũhoro wa allergies. Nĩ ndakũria kĩũria kĩa allergy, ũkaigua rĩngĩ mũndũ aranjĩra ni mwana wakwa nĩ arĩ allergy, baba nĩ arĩ allergy, cũcũ nĩ arĩ allergy, nĩ ndũmũtware agathecwo njanjo ĩno kweri? Allergy rĩ, mũndũ agĩaga allergy ya kĩndũ fulani. Ndũngĩkorwo wĩ allergy ya indo ciothe. Kũrĩ andũ marĩ allergy ya mai ma ngũkũ, ndangĩhata kiugũ kĩa ngũkũ. Kũrĩ andũ marĩ allergy hĩndĩ ĩrĩa mbembe irathuka, nĩ arwarire anyitwo nginya nĩ asthma, tondũ asthma nĩ mũrimũ wa allergy. Kũrĩ andũ marĩ allergy ya tũnyau. Kũrĩ mũndũ ũtangĩiga ngui. Mũndũ akoragwo na allergy ya kitu fulani. Kũrĩ mũndũ wĩ allergy ya ndawa cia sulfur, na mũndũ wĩ allergy ya ndawa cia sulfur, na nĩ nyingĩ mũno, ta rĩu iria twathondekaga cia malaria, ona ta rĩu ndawa tũhũthagĩra mũno na HIV ĩtagwo Septrin, cotrimoxazole. Kũrĩ andũ marĩ allergy ya icio, nĩ sulfur. Kũrĩ andũ marĩ allergy ya ndawa cia penicillin. Penicillin tũtingĩhũthĩra. Koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, allergy ĩkoragwo ya kĩndũ fulani, na gũtuĩka nĩ ũrĩ allergy ya kĩndũ kĩu fulani ti kuga atĩ wĩna allergy ya njanjo ya COVID-19, tondũ njanjo ya COVID-19 ndũrĩ wamĩhũthĩra, kwoguo ndũĩ kana nĩ ũrĩ allergy kana ndũrĩ, ona angĩkorwo nĩ ũrĩ allergy ingĩ. Kwoguo rĩ, nĩkĩo tũroiga njanjo ici iheanĩrwo thibitarĩ, kana harĩa ikũheanwo iheanwo nĩ mũndagĩtarĩ, na handũ hau hakorwo ndagĩtarĩ acio maraheana, ona rĩrĩa megũthiĩ kũheana, ta rĩu nĩ iheanagĩrwo sports club kana ona kũndũ kũngĩ, no iheanagwo nĩ ndagĩtarĩ, na kabox kau ndagĩtarĩ akoragwo akuĩte rĩ, nĩ gakoragwo na ndawa angĩhũthĩra in case mũndũ nĩ athecwo na negĩa na ara. Nĩkĩo tũroiga atĩrĩ, wona wathecwo rĩ, wambe ũikare hau ndagĩka 33 twambe tũrore kana wĩ okay. So far nĩ andũ anini mũno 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 tũrona twĩ tũraigua mena allergy ya COVID-19 vaccine. Koguo andũ acio me allergy, allergy ĩyo ti ya COVID-19, ũtangĩkorwo nĩ ũthecetwo ũka react. Koguo ũrarĩ na allergy ona ũtarĩ ũrathecwo? Nĩ ndĩramini atĩ ũrarĩ na allergy, koguo ndĩnarehwo nĩ Allergy nĩ rĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa twĩtaga allergy rĩ, thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ rĩ, nĩ tũrĩ cells iria irũaga na mĩrimũ, tũciĩtaga immunoglobulins, na nĩ ngũrani. Kũrĩ immunoglobulin A, B, C. Harĩ E, nĩyo ĩkoragwo ĩhana ta ya allergy. Kanyamũ gaka wona watakwo nĩ mũrimũ rĩ, mwĩrĩ ũreactaga kũ produce antibodies. Icio nĩ immunoglobulin. No rĩu rĩ, mũndũ wĩ allergy na kĩndũ rĩ, kĩndũ kĩu ti harmful, ona gĩtikũrehaga mũrimũ. Mai ma ngũkũ matirĩ mũrimũ mangĩkũhe, no mwĩrĩ ũka overreact. Wa overreact rĩ, Ũkakĩgĩa na kĩndũ twĩtaga allergic reaction, na imwe ciũkaga cia naihenya, iria ingĩ nĩ cietagĩrĩra. So ndũngĩmenya nĩ ũrĩ allergy ya COVID-19 ũtarĩ waheo mwĩrĩ ũkareact. So tũtingiuga atĩ, gũtirĩ mũndũ ũngiuga niĩ nĩ ndĩ allergy ya COVID-19 vaccine. Wamenyeire kũ? Ũtagĩthecetwo. Ũtagĩthecetwo. Haya, rĩu nĩ mũndũ no a risk, nĩ rĩ mũndũ aretigĩra kũ risk? No, anja nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ allergy ya COVID-19 ũtarĩ waheo COVID-19 akareact. Na so far, by the way, nĩ njanjo cigana iheanĩtwo thĩinĩ wa thĩ? Close to 3 billion doses. Nĩ andũ aigana makoretwo na thĩna wa allergy out of those mareactĩte? Ndĩgĩkinya 1%. Less than 0 point. Koguo rĩ, na amwe arĩa mahetwo rĩ, nĩ andũ mena mĩrimũ ĩngĩ, nĩ andũ moĩ nĩ marĩ allergy cia indo ingĩ. Koguo mũndũ ũcio ũreciria nĩ arĩ mwana wĩ allergy cia indo ingĩ rĩ, COVID-19 ndĩrĩ na indo icio. Mwana waku e allergy yacio? Aca. Ũheo njanjo, angĩkorwo nĩ ekũ-react, rĩu hĩndĩ ĩyo noguo tũngĩmenya. Mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ kũ-assume atĩ ena allergy ya njanjo na ndarĩ aheo. Ndanyita. He mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno nĩ ĩgakorwo na thĩna thutha-inĩ, tondũ tũrathecirwo rĩ, mĩaka-inĩ tũgũka no ĩkorwo ĩgĩtũ affect hihi? Nĩ guoya, no guoya, no kĩwasiwasi hihi. Rĩu ĩ, Tondũ gũtiagaga andũ rĩrĩ mena guoya, na guoya nĩ genuine. No, is our viewer. Guoya nĩ genuine, tondũ na kwĩragwo ke guoya rĩ, kainũkĩire nyina ge kagima. Kainũkĩire nyina ge kagima. No maguoya mamwe rĩ, maguoya mamwe nĩ andũ makoretwo makĩguohoia andũ, na arĩa makoretwo makĩguohoia andũ rĩ, nĩ andũ matarĩ na ũmenyo. Harĩ kĩndũ twĩtaga propaganda kana conspiracy theories. Ngwenda kũacua athikĩrĩria atĩrĩrĩ, technology kana platform iria tũhũthĩrĩte gũthondeka njanjo cia COVID-19 rĩ, hũthagĩra gũthondeka njanjo ingĩ. For example, AstraZeneca rĩ, ka protein kau getagwo ga spike protein, nĩ ka protein, na njanjo cia protein twĩ nacio nyingĩ. Carrier protein ĩrĩa ĩragakua rĩ, adenovirus rĩ, nĩ tũmĩhũthagĩra gũthondeka njanjo ingĩ, na nĩ tũĩ ndĩrĩ ũru. Itoĩ rĩu wĩna rĩrĩ, itoĩ wĩna high protein allergy, na wanjĩra kanyamũ karĩa mũragathondeka na kana Nĩ arĩaga nyama? Ndandĩkĩte. Eh? Ndandĩkĩte. Ona angĩkorwo nĩ arĩ high protein energy rĩ, kũrĩ ta rĩu kũrĩ allergy rĩ, nĩ kũrĩ andũ marĩ allergy ya nyama cia mbũri, no nĩ marĩaga ngũkũ. Nĩ kũrĩ mũndũ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona mũndũ wĩ allergy ya thamaki o kitu kama hiyo. Protein rĩ, onacio nĩ ikoragwo ciĩ different. Koguo ndũngiuga nĩ ũrĩ allergy ya protein cio Ciothe. Ciothe. Ũguo nĩ kuga atĩ